Kiroko kia umuthi niguo ambunge mambiririe kwaririria ndereti ya kuhagura minista wa URIMI MITHIKA Linturi thutha wa mũmbunge wa Bumula Jack Wamboka gũtwara mũtaratara wa kwenda kuhagurwo kwa Linturi agĩkuruhanio na kwenderia arĩmi bataraitha itakinyanĩirie ikĩro. Na thutha wa ndereti ĩno ambunge 149 maikia kura makinyita mbaru gũthondekwo gwa kamĩtĩ ya andũ 11 arĩa megũikara kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũthuthuria minista Linturi gũkũ nao 36 makĩregana na mũtaratara uyu. Spika wa bunge Moses Wetangula akigĩa na ihinda iritũ rĩa kũhoreria arĩa marenda Linturi ahamũrithio. Take your seats, members. Will you take your seats? Arĩa mareganĩte na kuhagurwo kwa Linturi matongoretio nĩ mũtongoria wa ARIA Kimani Ichung'wa maugĩte gũtirĩ na ũira mũiganu wa kuonania Linturi nĩ anyitire itemi thũgũrĩ-inĩ ya bataraitha itakinyanĩirie ikĩro. Allow our committee for agriculture to expedite its inquiry, find those who are culpable to be charged before courts, allow DCI, EACC to complete their investigations, and call on us. If you find any public officer culpable, we shall be there to support you, to impeach anybody who will be found culpable subsequent to credible investigation. Should we defeat the motion so that the Agriculture Committee completes its work? The answer is no. Why? A select committee under Article 152 is superior and has a very clear timeline than the Agricultural Committee. It only has 10 days. So all the reasons adduced in defense of the Cabinet Secretary should be adduced to that select committee. As we prosecute this matter, Mr. Speaker, I will say this, I should allow the Committee on Agriculture to lay a very conclusive report. We have been with the farmers, we have talked to these people, and Mr. Speaker, the truth shall come out. And so with that, Mr. Speaker, I beg to oppose this motion. Thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno mwena wa thirikari ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ mũmbunge mũtumia wa Marsabit Naomi Wako, Samuel Chepkonga wa Inamoi, George Murugara wa Tharaka, Jane Maina wa Kirinyaga, Moses Ijendi wa Malava na Kasim Tandaza wa Matuga. We must show responsibility. You are elected by your people to come and speak for them. They don't have a voice. They cannot talk to MITHIKA Linturi. It is you who can speak to MITHIKA Linturi. It is you who can speak to William Ruto, who appointed MITHIKA Linturi. Mr. Speaker, this one should be the day that Kenyans will know that this House understands its powers and can use its powers for the fact for which you are put here. Azimio ikurugamirwo nĩ mũmbunge Robert Mbui wa Kathiani, TJ Kajwang wa Ruaraka, Catherine Omanyo wa Busia na Yusuf Farah wa Wajir West. Na kĩo kĩama kĩa Jubilee gĩkurugamirwo nĩ mũmbunge wa Kitutu South Rachel Nyamai. Maya mahanĩkĩte rĩ nao maabitha atatũ wa NCPB makinyire igoti-inĩ magĩkuruhanio na gũtabarĩra thũgũrĩ ya bataraitha ĩno ĩtakinyanĩirie. At a known place in the Republic of Kenya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya NCPB Joseph Kimote, John Kiprangat ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa NCPB na John Baya ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya wendia wa NCPB nĩ mareganĩte na thitango na kũrekererio na bodi ya ciringi mirioni 1 mbeca baribari o mũndũ kana mũigana ta ũcio wa mirioni 3. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.